Ngucanio nĩ itumũkĩte gĩcukĩro-inĩ kĩerũ kĩa matatũ kaunti-inĩ ya Naikuru, ikundi itiganĩte cia arũgamĩrĩri a SACCO na matereba ma matatũ igĩũkanĩrĩra na kugucanĩria kiwanja gĩkĩ. Inaweza kuwa haji mtu mmoja apewe parking 11 na mwingine ana. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Inawezekana aji mtu mmoja apewe parking moja na mwingine ako na parking zaidi ya 8. Hiyo inawezekana? Gikundi kimwe kirokirira utongoria wa kaunti ya Naikuru ni kiria maugite kwaga waragania hari kugayania kiharo giki, makiuga ni wendereire SACCO imwe na kuhinyiriria iria ingi guku ingi igitigo itari na kundu gwa gukuwira na kuiga athii. 34 SACCOs hazina parking hata moja. Na 27 SACCOs zimepewa parking moja. Na SACCOs 18 ziko na zaidi ya parking 8. Hao wako na parking 18 walipata aje? Ukweli na uwazi uko wapi? Ngahĩ haici ciraimbĩrĩire makiria rĩrĩa atwarithia aya a ngari marahingire cioro cia kanjũ na gũcũngĩrĩria maabitha a borithi maingĩrĩre. Merumĩte keni makiuga no mũhaka kĩhoto gĩthingatwo ũgai-inĩ wa kĩharo gĩkĩ, gũkũ magĩũkĩrĩra utongoria wa kaunti ĩno nĩ kwaga kũmakuruhania mĩtaratara-inĩ ya kũgaya kĩharo gĩkĩ. Kitu ambacho kinatukera sana ni vile hii uwanja umeweza kugawa, because hakukuwa na uwazi. Uwezi ukahusisha ule mtu anafanya kazi na mwenzako aweze kugawa huu uwanja. Yes. Hiyo inaonekana hakuna uwazi na kumekuwa na unyanyasaji mkubwa sana. Riu morĩtie utongoria wa kaunti ĩno ũingĩrĩre ũcoke riko kũgaya kĩharo gĩkĩ rĩngĩ nĩguo mĩhang'o ya ũkui kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩthiĩ na mbere hatarĩ ngucanio. Ndio kukuwa na uwazi, kukuwa na balloting papers. Kila mtu achukua namba yake. Kama umechukua namba 20, kama umechukua 200, kuna mtu utalaumu. Lakini mambo ya kukaa kwa mesa, mnaweza kupanga watu. Sisi hatutakubali kupangwa. Mutakubali kupangwa. Kiharo gĩkĩ kĩa matatũ kĩahingũrirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mĩaka 2 thutha wa thitĩnji cia matatũ kweherio taũni-inĩ ya Naikuru, ĩrĩ ta njĩra ya kũhũthahũthia mũhatĩkano wa andũ na ngari taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.